Ngatho nyingi ni gukorwo tugicemania nawe thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV ni twagiuka na mohoro maria twatinda tugikumathira kuma icigo-ini tiganite cia bururi unga kunyita ugeni na moko meri. Umuthi uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 18 mweri-ini wa Mugaa wa Keri. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini. Matemo ma mohoro Matuuraini. Minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria witetera thutha wa gukirirwo ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua atongoria na Kenya kumana na miario yake ya kunyururia a Kenya aria marateta ni kwambatira gwa thogora wa maguta. Kamiti ya miario ya uiguano kuiguanira na kayo kamwe kumurika maundu maria makugwithia garama ya muturire niguo kwehereria a Kenya moritu maria mamagumeire. Uria twa maitha itu maroire ni gatuone wiyathi ona ithu tugete tukumirwa juicini nginya guku tutioima na tutikoima gateni ndiko ndaneana gagacirĩrĩre ndemu tutikumienda. Na waki wa demu ya Darugo gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo uthie na mbere na kugumirwo ni makumbi marito thutha wa aikari kwihita kuhuthira njira ciothe kuregana na waki wayo. Ni mwihoko wakwa wigutithia thayo na hwaini waku ni muhoreru gakunyita ugeni thiini wa mohoro Matuuraini. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina wagaki wa Muthoni mwathiriri wito na njira ya ciiko. Minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria ni eteteire thutha wa gukirirwo ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua atongoria na Kenya kumana na miario yake ya kunyururia Kenya aria marateta ni kwambatira gwa thogora wa maguta. Kuria urio kwaragia ri county-ini ya Laikipia augite ndekuhenia a Kenya niguo amakenie agiteterithia thogora wa maguta ni kwambatira makiria thiko-ini ciukite. Ona thegia wa gukirwo ni atongoria na muingi wa bururi kumana na miario yake ya kunyururia Kenya aria marateta ni kuhamba gwa thogora wa maguta. Minista wa iganda na wonjoria Moses Kuria ni eteterithitie murugamo wake akiuga we ndekuhenia Kenya niguo amakenie. Ila siwezi ni kutibu hii ugonjwa iko dunia mzima ya bei ya mafuta. Hiyo siwezi jameni. Akiaria kaunti-ini ya Laikipia hende ya kuruguria waki wa thoko ya indo cia migunda ni Aggregation Center and Industrial Park, Kuria ugite miario yake yumanite na umenyo na uthuthuri uria wikitwo wigie thogori ya maguta. Mimi sina mafuta. Mafuta inatoka Saudi Arabia. Na najua hivyo kwa sababu nilifanya kazi huko miaka 10. Sio story. Mafuta inatoka Russia. Russia anapigana na Ukraine. Sasa huko Amerika mwezi ujao kutakuwa na baridi ile inaitwa winter. Watanunua mafuta mengi waweke. Mimi niwadanganye tu. Niwaambia kwangu Gatundu kuna mafuta. Mimi sina kisima. Kuria ni ongereire kuga ta minista wa wonjoria wira wake ni kumenyithia huri biashara maundu uria maikarite niguo mahote kubanga biashara ciao mahinda mokite guko agiteterithia thogora wa maguta no guthie na mbere na kwambatira thiko ciukite. Sasa mwanabiashara anapanganga mipango yangu hapo mbele. Sasa ndio anapanga vile Januari itakuwa. Ananiuliza, wewe waziri wetu wa biashara, wakati huo mafuta itakuwa pesa ngapi? Sasa mimi ambaye Mungu amenipatia maarifa nikatembea dunia mzima, mimi nidanganya mwananchi? Mtaka nidanganyane kweli? Mtaka nidanganya mwananchi ama nimwambie ukweli? Singefadhali niseme ukweli. Ndio tutayarisha mapema na tuanze hii kazi ambayo tunaweza ya kufukuza umaskini. Hau kabere Kuria ni ekurekereirie ndumiriri kugera rurenda rwake rwa X ruria hau kabere ruroikaine ta Twitter iria ikuonekaga tari cia gutema munini wa president Rigathi Gachagua thutha wa Gachagua gukumithia miario ya Kuria muthenya wa ira. Thiini wa ndumiriri imwe Kuria kwandikite kwihuthia na guoyo tari na gitumi ni igukunina uria horera. Ndumiriri-ini yake ri Kuria kwandikite we wira wake ni kwaria mata uria uthuthuria wa sayansi uronania not truthful voodoo. Shida hiyo tuko nayo saa hii sio gharama ya maisha, ni tundu nyi mutiri kitu.
Kama mngekuwa na pesa kwa mfuko, hakuna mtu angelalamika juu ya gharama ya maisha. Muthenya wa ira Rigathi ni aramenereirie mĩario ya Kuria kiuga ndĩrĩ na kĩharĩro na nĩ ya kũnyũrũria na gũturithia Akenya arĩa maragerera mahinda maritũ ma kĩmbeca. Kuria eteteire ũrĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto amũtigithie wĩra marĩ na mũtari wa president wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri David D nĩ ũrĩa makoretwo makĩnyũrũria Akenya arĩa maratetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Na mimi nataka munisajili niingie form 1 hapa shule ya GG. Nifundishwe kudanganyana sababu sijui. Handũ-inĩ ha Kameme TV titagwo Njoroge wa Kimani. Kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrehete hamwe mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ĩranĩire kwarĩrĩria ciĩgiĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihĩria Mũkenya mamwe ma moritũ marĩa mamũgũmĩire. Ihinda-inĩ o rĩu mweke wa gũtũma mawoni nĩ ũhingũrĩtwo o rĩngĩ, Akenya makĩũrio maneane mawoni mao mbere ya gatano ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgacemania na maabitha a IEBC na kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo gũcaria makamishna erũ. Thutha wa kiumia kĩmwe gĩa kũmũrĩka mawoni na mateta ma mũingĩ marĩa mabatie maiguo na matuithanio kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ hingũrĩte mweke ũyũ o rĩngĩ, Akenya makĩũrio maheane mawoni makĩria kũgerera njĩra iria iheanĩtwo mbere ya mũthia wa kiumia gĩkĩ. This Friday, 22nd of September, we shall be engaging with identified stakeholders, beginning with those who have already submitted their memoranda to be able to appear before this dialogue committee to give an exposition of their memoranda briefly, and we shall allocate each of the invited teams a maximum of 20 minutes to be able to give us an exposition of their memoranda. Ona gũtuĩka ikereka rĩa mbere rĩa gũthathaũrania mawoni nĩ rĩkinyanĩire, mĩena ĩno yerĩ nĩ yugĩte ti maũndũ mothe maiguithanĩirio, rĩu ikereka rĩa ngarario na mĩrũgamo mũhiũ rĩgĩtanywo kwambĩrĩria, o mwena ũkĩhanda na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Kameme has said the issues of convergence. We don't want the media to walk out of here saying all agreed, because we all know, for example, there's convergence of the need to reconstitute the IEBC. But the how is not been agreed. So that is an area of convergence, for example. Gatano ga kiumia gĩkĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ gacemania na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo gũcaria makamishna erũ a IEBC, maabitha nene thĩinĩ wa IEBC na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũiya watho wa kũiganania arũme na atumia ũtongoria-inĩ, na kuma hau honge ingĩ iria ciĩna mawoni ngũrani hingũrĩrwo mweke o ta ũyũ wa kwĩitũrũra. We shall then sit and now begin that difficult work of being able to bring all those views, those from our side and those from our colleague side, and benefiting from the knowledge of other Kenyans, putting them together, and hopefully within the 60 days, at the end of the 60 days that we give ourselves, be able to come up with a report that we have resolved all the issues. Ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre no ũthiĩte ona mbere gũtanga Kenya ikĩro-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũroneka kũgucĩria mawoni ngũrani, kamĩtĩ ĩno ĩrauga atĩ matibatie gwĩthũnũrĩra Kenya rĩrĩ maragirĩka. And for example, the difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure. How do we look at it? We want Kenyans to know that we feel with you, we stand with you, and we stand with each other. And in particular, you will note that the Deputy President last evening on his return from his trip outside the country did admonish some of those people who are being insensitive to the difficult issue of the cost of living. And therefore this committee has even noted that very good progress from none other than the Deputy President. A positive intervention by the Deputy President to call people to order to be sensitive to the issues that His Excellency Kalonzo Musyoka is speaking about, the issue of the cost of living. Gĩikaro kĩu kĩngĩ gatabanio ramithi ya kiumia gĩkĩ kũiguanĩra mũtaratara wa gũtabania mĩario rĩrĩ mahinda mathiĩte ona mbere gũkundera. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũikĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya ni mohoro ma Kameme.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's Inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Aterere andwaitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kondo ti kogene goko mwena wa girigiri norenderio ne carbon horani Neophineos Properties. Wokomena Project Prime retwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Webridge oigereire farafara ya Eburu 50 by 100 uranegerario na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maina thitima na ne kundu secure woko no wake kana uhanda ikondo via terereria hatch Horathimo namba 0709504504 kana ucera wa visi haria Thika Road Kehuguro CNM Center first floor room number 16. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi mawakiri auria wari mutongoria wa gikundi kia Mugiki Maina Njenga ni maikiti hoya makenda igoti iria makandara guku Nairobi ria Thane Maina agaciritherio gitiri kumana na minyamariko iria koretwo agitungio ni maabitha a borithi. Mawakiri aya maikiri hoya riri thutha wa Njenga gukinyo igoti-ini agikuruhanio na gukorwo na matharaita maria mangihuthika gutabania tharikira. Ihinda-ini riu Njenga augite akoretwo akiagagio kumana na murugamo wake wa gwikuruhania na mwena wa mung'ethaniro. Ya wari mutongoria wa gikundi kia Mugiki Maina Njenga ni akinyirio igoti-ini ria makandara guku Nairobi agikuruhanio na gukorwo na matharaita ta tuhiu twa njora migui ndotono thibo gatagati-ini kaingi iria cingihuthika gutabania tharikira. Njenga kinyirio igoti-ini riri thutha wake kurekererio ni andu marekwirwo gukorwo mari maabitha borithi aria mamunyitite migwate kwa ihinda ria mathaa 24 na gucoka kumurekereria hwai waira na kumuhe ciringi 2,000 cia gucoka mucii. While they were abducting them, they knew that they were supposed to come before you today to answer to the summons. Mimi niliachiliwa nikapelekwa nikafungwa nikaletwa mpaka hapo Banana nikaachwa hapo alafu nikapewa fare. Maina kuhitukira mawakiri ake ni endekithite igoti riri ria Thane agacirithirio gitiri kumana na kiria augite ni kwagagio ni maabitha borithi mahinda kwa mahinda kumana na murugamo wake wa kiuteti wa kunyita mbaru mwena wa mung'ethaniro. Hiyo ni tocha ya hali ya juu sana. Kenya imeshakuwa na uhuru na hizi masiku za Nyayo zirisha kitambo. Wakiri wake Evans Ondieki ni ugite ndarataukwo uria maabitha borithi mangiikia mundu ngono mekunikanitio thio akiringithania mutugo uyu gukorwo ari wa ekinai. We want this court to intervene to protect the suspects. Your Honor, there are several laws which protect victims, witnesses. Your Honor, I'm using the word abduction because abduction is extrajudicial. I'm not using the word arrest.
because arrest is constitutional. Niorete indo ciake cia bata iria atunyirwo ni maabithaya acokerio ari hamwe na thimu cia moko. Police is still holding a motor vehicle registration number KCJ 413X Hilux Surf. The police officers are still holding 4 underwears. They are holding 14 vests. They are holding 15 trousers. They are holding 12 shirts. Kuhana uguo mucirithania wa igoti riri Tito Gesora ni uritie mawakiri ya Maina Njenga mandikithie riboti egi indo ciake iria atunyirwo hatari kihoto kiiganu na macoke mamineane igoti-ini riri niguo acokerio. Citizens have got right to property. If property has been taken away unfairly, let's apply properly and affidavit and say such and property was taken under oath, and then serve the other party, let them respond formally, properly, and definitely an appropriate order would be given to restore those properties to whoever. Maina ni akinyetio igoti-ini riri ona gutuika ni arekereirio na mbero ya muigana wa ciringi 100,000. Ciro uyu ugathikiririo tariki 3 mweri wa Dithemba mwaka uyu. Tugithina mbere waki wa demu ya Ndarugo gicigo-ini kia obunge kia Gatundu ya Rugongo uthiete na mbere na kugumirwo ni makumbi marito thutha wa ikari kwihita kuhahithia thirikari na kurugamia waki wayo. Aria mahutitio macemanitie gucanga mbeca cia gwakiriria cira uria mathitangite thirikari makiuga ona guthia tia waki wa demu iyo ya mabilioni ma mbeca ndugekika migunda-ini ya maithe mao ta uria mwandiki witu Mathew Ndung'u aratariria. Gĩa gucanga mbeca githĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gĩthobokoni kaihũa na gaicũkũrũ magĩitĩka kwĩhotha na njĩra nene marĩ na muoroto wa kwagithia thirikari thayũ mũbango-inĩ wa waki wa demu ya Ndarugo tu. Kanini na kanene aikaria mehitĩte kwĩhanda wega makĩria harĩ kũng'ethanĩra na thirikari cira-inĩ ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ rĩa Thika makĩenda waki wa demu ya Ndarugo ũrũgame, demu ĩrĩa magwetete ta ya kũmathĩnia na kũmatua hoi ĩngĩkinyanĩra. Nĩ ũhoro uma na kĩeha kĩnene mũno ona nĩ twarĩra atumia akũrũ a mĩaka 90 maroka na ciringi 20 magoka na ciringi 10 mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩgũra ndawa cia cukari, ndawa cia mahĩndĩ, karuma, magoka gucanga kuruta mbeca cia kũrũa na thirikari kũiga mawakiri nĩ ũndũ wa demu. Thirikari nĩ ĩrotho tikwenda ndaruta gateni kamwe gateni ndiko ndaneana gagacirĩrĩre demu tũtikũmĩenda. Maugĩte gũthama mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria kĩrumi kuma kũrĩ maithe mao, makĩhinyĩrĩria mĩgũnda yao ĩciaraga igana kwa igana na matihoyaga gĩa kũrĩa, kuona mananathi, makorobia, kahũa karĩa kega na macani ciumaga mĩgũnda-inĩ yao. Kahũa karĩa karendetio karĩa kararĩ kega mũno Kiambu karaimĩte area ĩno, kamwe kararĩ ga Gathaitĩ, kau kangĩ kararĩ ga Gatei, kau kangĩ kararĩ ga gũkũ Gĩthobokoni, na kwoguo nĩ gũkĩonania kahũa kau karerwo nĩ karathondekwo nĩguo karehe ũtonga witũ nĩ gũthira wathira. Rũĩ rũrũ rũtirĩrĩire haha haitũ, no mathiĩ magake demu na gũkũ kĩanda kana mathiĩ forest mũtitũ gwa thirikari, no itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũreganĩte na demu katakata. Thutha wa gũbanga njama ya gũthatia mũbango wa thirikari, aikari aya mainĩkĩte kũina nyĩmbo cia kwĩĩkĩra hinya magĩeterera na kinyi tarĩki 28 mweri ũyũ, ihinda rĩrĩa cira wao ũgathikĩrĩrio nĩ igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie. Tũtirĩ twarota mũndũ angĩrota demu ĩgĩakwo okagira akiugaga mbu tondu gũtirĩ demu na gĩkuo, ithuĩ tũtirenda demu gũkũ ithuĩ twaheirwo nĩ maithe maitũ na rĩu tugĩte mbara ĩno ũrĩa maithe witũ marũire nĩgetha tuone wĩyathi, ona ithuĩ tugĩte tũkũmĩrũa juu chini nginya gũkũ tũtiroima na tũtikoima. Cira-inĩ wa waikari
makoretwo magitetia thirikari ni kwagarara kihoto kiao na njira ya kwenda kumatunyukiria migunda yao, kwaga kumakuruhania mubango-ini wa gukinyaniria tabarira ino, o undu umwe na kwagarara ihoto ciao cia umundu. Mwambiririo-ini wa mwaka uyu aikari ni mahotire gukanjanutiria kiritwo ngathiti-ini ya thirikari ya gwitikiria mwene kandarathi kuingira migunda-ini yao. Mucirithania Grace Kameme akimacokeria mwihoko wa guthii na mbere na guikara matura-ini ma Gatei, Mwimuto, Gathaiti, Watathi na Githobokoni kuria tabarira ino itanyite gwako. Ngucanio cia waki wa ndemi ya Ndarugu igitanyo gutuithanio muthia-ini wa mweri uyu. Harambee ya umuthi no kionereria kinene kia wirutiri uria ikari mari naguo magithie na mbere na gutanya kuhotana cira uyu kuma rũĩ-inĩ rwa Githobokoni gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra makĩria kũhukia kaimana ũici wa thenema ciene arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria thenema cia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ imwe cia kambuni cia ũmemerekia hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ. Transformation is here already to stay. If the companies are ready to survive, you have to embrace this digital technology. And like I mentioned, there are always going to be bad users of technology and good users of the technology. We are in a good users of technology to create jobs, maintain jobs, and save the film industry. And today we announced that we are ready for that digital transformation. We have 2 strong streaming products that are catering for that streaming technology right here in Kenya. You know, we already 10% of our base is already streaming our content, and that's going to grow massively in the next 5 years as internet becomes more affordable, as fiber starts becoming more available, and original content, local content becomes ultimately available. We believe that if we can create the best local stories, consumers will come and watch in whatever platform we have, on the normal decoder, on your mobile phone, on your TV. The important is to create best stories, protect your content with the authorities, and then consumers will watch it in different platforms. But we cannot ignore that consumer preferences have evolved, and digital is this world. COVID-19 taught us that today we can live in a digital. Na rĩu twĩtĩkĩrie twambe tũkorwo tũgĩcenjia mbao tũingĩre iharo-inĩ citũ na timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ mwena-inĩ wa Nyarari nĩ Harambee Starlets nĩ ĩtabanirie meharĩria mayo ma mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya mbĩtĩka cia kwĩgwatĩra tigiti wa gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka bũrũri-inĩ wa Morocco mwaka ũkĩte. Kenya ĩkanyitwo ũgeni nĩ Cameroon wagatano kiumia gĩkĩ raũndi-inĩ ya mbere ya nditimũrano ĩno. Kocha Beldin Odemba augĩte nĩ meharĩirie wega kũng'ethanĩra na Cameroon kuona athaki aingĩ timu-inĩ ĩno marĩ na ũmenyeru wa mbĩtĩka ici. Athaki nao nĩ mahoete a Kenya kũmanyitĩrĩra kuona marĩ na mwĩhoko wa kuma na ũhotani mbĩtĩka-inĩ ĩyo. Mimi nimefurahia sana na naahidi wa Kenya tutawaangusha. Tutapambana na mnajua Starlet waga waangushi wa Kenya wote. So mafans tukikuja home wakuje kwa wingi sana wa support Starlet kama venye na support Harambee Stars. Mtarajia tu positive answers na tunajituma. Tulijua tulicheza mara ya kwanza tukapoteza zote na matumaini yetu tunaenda kama tutafute goli ya away alafu ya home. Tunajua venye tunaifanya. Tumejitayarisha sisi kama Kenya Women National Team, tunaenda kujisukuma sisi kivyetu. Tuko na players wale wako na tayari experience ya kucheza national team, wako na experience ya kucheza AFCON, wako na experience ya kucheza qualifiers, inatupatia a good edge. Tuko tayari.
Macio nĩ moto gũgũthagathagĩire kwa ihinda rĩrĩ, tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra wona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ mwaro ũyũ ngũkorwo ngĩũnengereria Maina Kĩhumo gũterebe thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano kũrĩa akĩnyitĩte ũgeni mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩwe Pastor Dorcas Rigathĩ. Aya Kĩhumo, mwaro nĩ wako. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo